Tuthiete wega thank you muno ni guthii na mbere na kwirorera Kameme TV muthegi wa ruriri twi haha twina ndagitari Eric Cararuku ni wa kiama kia ODM twina Henry kiama gia kuniki ide wa muigi wa muigi ni wa kiama kia muigi na twina senior advisor Bwana Mwathi gatheti ya Daily Nation Ragaro rauga atiriri gatheti kana namba 6 ODM in proposal to end party primaries icio ni oi murenda kunina party primaries niki ate kunina party primaries ate muheanage direct nomination ni kuri ringanaga niko kuraheano direct nomination ni undu wa kuhuthira bia kundu ramenya already gutire na primaries tariu for example ugika primaries kundu taruiroi kuria ndariri uria ndari njike primaries nake etagwo muthungu wa ruiro agithama ngithie Jubilee riu kwari na need ya gwa primaries kuna ndagitigitwo ndiika kiria gia president kiu gia president ri kwi maundu meri no maikare the maiguana economy na Mwathi turarugama kuringane turore probability tuge Mwathi ena chance ya kuoya giti guti haja gutumira bia guthi primaries no maiguane tigira mundu fulani kuiguana no mutaratara wa hindi ria Raila atagakorwo ho ni mutaratara ria Raila eho tondu na no njuge ndirarugama tondu na miaka 35 ni hitukite koguo ni ndire mu yuthi koguo ara moiga ne mayuthi no matwire miaka yao ni igana kana ni cokaga thutha no ndugame na Raila na njuge ni ndirarugama na ndihe milioni imwe yake ya primaries iyo ndigo force nyingatu no nginya tugeka primaries onoko ngako ndi na ballast reketwarie cia utari wa andu macini cia BVR itikahuthika hindi ya mihango ya gukorwo gugitarwo andu handu-ini hake ni mutambo wa mwanya uria uthondeketwo kuruta wira ucio ruhonge rwa ndari guku bururi-ini nirwo KNBS nirwo ruheanite murugamo uyu uria uronekana kuregana na mendekithia maria makoretwo makiheanwo ni ateti matiganite ngurani ino ya kimeciria riu ikionekana ta ingihingura gikunjo kieru kia uteti mihango-ini ino Kimani wa Ngũnjiri niwe wina horo ucio makiria in terms of how we are engaging meharĩrĩria ma mĩhang'o ya ũtari wa andũ mathiĩte na mbere na kũnyita thing'a rũhonge rwa ndari KNBS rũgĩtarĩria mĩtaratara ĩtiganĩte ĩrĩa yambĩkĩtwo ũmwe wa mwarĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ĩyo ĩgatabanio na njĩra ya kĩmĩtambo mũgarũ na matukũ ma nahau gabere ona gũtuĩka macini cia BVR itikahũthĩka na rĩu rũhonge rũrũ rũkahũthĩra mũtambo mwanya ũrĩa ũthondeketwo nĩ ũndũ wa mĩhang'o ĩyo. We are not going to take the biometrics. Itua rĩrĩ rĩa thirikari kwaga kuhuthira macini cia BVR rikionekana riu kumba muthingi munene wa uteti uria ukoretwo thiururukiirie mihang'o ino amu ateti makoretwo magiteta ati hindi ya mihang'o ta ino mwaka wa 2009 wara wa namba ya andu ni wakungirio icigo-ini imwe cia bururi guku makiendekithia macini cia BVR ihuthirwo. Tutigwitikira kindu gitagwo manual census no nginya mundu agataragwo agekira kiara akamenyeka no undu watarwo watumwo Nairobi macini-ini cia thirikari gutire kindu kingi ukaigirira utarwo na andu amwe magithie magitarwo miaka itatigite miingi magicoka makiana ta mahura maita na matatu kana mana na tukiona handu twakungirio wara wakati tulihesabiwa pale mbeleni handu twairwo maiyo na indo igayagwo kuringana na uingi wa andu next year tugitarwo twikirwo biometric tutarwo wega wakinya ni hinda ria gutaranwo uhoro cio wa biometric urumirirwo view. We will plan to have a retreat or a workshop where we take the members of parliament through the whole process so that they can appreciate the many uses of the census. Murugamiriri munene ruhonge-ini ruru Zakari Mwangi ni ateteire mutambo mweru uria ukuhuthika guku minister wa kigina na mibango Henry Rotich akiuga ati KNBS ifatie kuheo kanya irute wira wayo hatari uteti kuingirio. We have a very clear backup strategy about how do we back up the data that we are going to generate and also ensuring the security of that data. It is good that we give KNBS a chance to do their work properly as opposed to, hearing political numbers. Mihang'o ino ya utari wa andu igatabanio kwa ihinda ria thiku 7
kwanjĩrĩria tarĩki 24 mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ na ĩtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi bilioni 18.5. Macini citanyihĩire 164,700 nĩ ikahũthĩka mĩhang'o-inĩ ĩno, na ithabu o ta rĩu rĩa andũ maheo wĩra ũrĩa ũkanĩrĩrwo kwanjĩrĩria mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ. The government does not require individuals to pay any money to be considered for employment. Ona thengia wa ũteti kuonekana ũkĩanjĩrĩria kũgĩa na mĩri thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno ya ũtari wa andũ, thirikari yugĩte atĩ nĩ gũbatara maumĩrĩra ma mĩhang'o ĩno nĩguo gũteithĩrĩria harĩ mĩbango ya itugĩ inya cia ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Thirikari ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ya kũgeria gũtara andũ thĩinĩ wa bũrũri. No waigua kwĩna macini makĩria ya 164 iria cigũkorwo cikinengerwo andũ nĩgetha thĩinĩ wa thikũ 7 kuma mweri 24 mweri wa kanana andũ makorwo matarĩtwo, tũmenye a Kenya tũkoragwo tũrĩ aigana. Nĩngwenda twambe tu discuss atĩrĩrĩ haha Mwathi, bata wa gũtara he mũtumia wahũrire thimũ haha akĩũria kĩritũ mũno, kĩũria atĩrĩrĩ, tondũ mũrauga tuthiĩ tũgatarwo nĩgetha mbeca tuone nyingĩ kũrĩa andũ marĩ, iria twĩna cio thaa ici iratũteithia nakĩ? Rĩu rĩ bata wa gũgĩthiĩ gũtarwo rĩ nĩkĩ angĩkorwo na mbeca iria tũkũheo rĩ no gwĩka atĩ no kũiywo ikũiywo? Kĩũria kĩega mũno, tondũ nĩ ũngĩnjũria ũhoro ũcio ona gũtuĩka nĩ tũrĩkaga census thutha wa mĩaka na tũkĩmĩkĩra katiba-inĩ, gwĩciria nĩ gũkia ndoro. Nĩkĩ? Tondũ andũ arĩa othe ogĩ nĩ moĩ andũ mataragwo differently. Mwana wothe aciarwo nĩ akũregistwo, mwana wothe athiĩ cukuru nĩ akũregistwo, mũndũ akua nĩ akũregistwo, mũndũ eka atĩ andũ mũndũ akĩbandĩ nĩ ratarwo. So data ĩho ya andũ arĩa me Kenya, na nĩ njũĩ rĩu ngũrũgĩrwo nĩ Rangaro akiuga atĩrĩ andũ arĩa maciaragwo na gũkũ Turukana maciarĩrwo mĩciĩ, ũcio nĩ tũngĩracaria tũngĩ capture data yao atĩa nĩgetha census ĩtige gũtuĩka nĩ ũndũ wa gwetagĩrĩrwo o ihinda ukorwo is a continuous number at any one time. Kenya National Bureau of Statistics nĩ magũkũhe namba ya andũ a Kenya nĩgetha makwĩre andũ arĩa maciarĩtwo mwaka ũyũ, andũ arĩa makuĩte mwaka ũyũ, andũ arĩa matigarĩte Kenya nĩ andũ aigana ũna. Ndĩngĩtuĩka atĩ twĩna tekinoronjĩ nene ũũ. Mbũrũ ngathĩti ya Business Daily ĩroiga atĩrĩrĩ mwaka ũcio ũrathirire mbeca iria iratũmĩrwo kũgũra thimũ Kenya ni 4 trillion shillings mobile phones peke yake Kenya. Urikane thira wa Kenya na thira ũrĩa wothe thirikari ya Kenya ĩnaguo thĩ yothe ũrĩa tũtirĩ tũronera gazo tikahota kũrĩha ni trilioni 6. Tũratũmire trilioni 4 tu Kenya kũgũra mathimũ, which means trilioni 3 tũngĩenda kũrĩha nĩ tũkũrĩha in 5 years. Tũrawĩstire cigana last year 1.4 trillion. Kotogia kwesti miaka 5 tũgwĩka atĩrĩrĩ. What am I saying? Ndoiga atĩrĩrĩ, handũ hatũiye kwenderea gũkia ndoro rĩ, we must move forward now. Twĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩ make sure macigo marĩa kwĩna andũ ciana iraciarwo, andũ marakua, andũ mareka atĩa, nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha data ĩyo yũke in the database ya thirikari, nĩgetha database ĩyo ĩgeka atĩa. Ta rĩu gũkũ Kenya ndĩ kĩbandĩ, ndĩ namba ya NSSF, ndĩ namba ya NHIF, ndĩ namba ya passport, ndĩ namba ya driving license, katũrĩ agũrũki. Rĩu hatikĩrĩ ĩngĩrarehwo ya kũnyithania namba icio ciothe iretwo huduma namba. Nĩguo ndoiga atĩrĩrĩ, we must become sensible. Ithuĩ ta bũrũri wa Kenya especially nĩ andũ arĩa tũtongoretie mũno in some of technology Africa. Ngoragwo na namba ĩmwe atĩ namba yakwa 6112918 ya kĩbandĩ nĩyo everywhere. Nĩ ra identify niĩ kana nĩ NSSF kana nĩ NHIF kana nĩ tũmanageria gwĩka Mwathi na kĩrĩa neno national tũtũragĩthiĩ na mbere na gũtara andũ na kĩrĩa we already fighting ka tũgũtũmĩra system ya National Bureau of Standards ĩyo aroiga ka tũgũtũmĩra BVR by September nĩ kũigua ciaca kumĩra. Let's stop this nonsense. Nĩ gwĩtĩkania na Mwathi atĩ hatirĩ na bata wa gwĩka census Kenya? Well, nĩ gwĩtĩkania nake atĩ wa mbere tũtibatiĩ gũkorwo twĩ hau, nĩ ithuĩ twĩ thutha. Ũhoro wa gũkorwo atĩ tũratarana o ta ũrĩa Jesũ athiaga gũtarwo hingo ya census ya korwo nĩ history ĩyo rĩ, hau nĩ tũbatiĩ gũkorwo tweherete. Ũndũ wa mbere nĩ tondũ rĩrĩ wa mbere njoke mũtumia ũcio augaga atĩ atirĩ bata wa kũmenya andũ rĩ,
kugo ngureta kuga ati riu ni ndigui guthoma degree kana ndigui cukuru tondu ari wange matire mawira na baya andu ni koragwo ri muhimu muno na tohoro wigie besha. In fact concept ino ya kuga ati uria turi aingi niguo tubati gukorwo twina besha ri uhuru ucio ni bati kwehera thiini wa Kenya tondu mu Kenya ri hari ariri ena haki ya development. Nogu nigo president yarauga higo ria negana muthenya uri ungi murauga nitwa washenzi nitondu riri muturukana afati ukurwa kiigwa ni mu Kenya na no athie gatagati gake abuku uria kwanyu nona ake nyumba andikwo wira au ni tubatie gukorwo mu Kenya ni umwe na riu horo wigie ndeto ici cia census ni tuhuthagira na kumenya gwika projection kumenya irio ibatie gukorwo ikirio thiini wa bururi uyu wa Kenya ithe tiguo akoni horo wa githomo kumenya cost ya githomo hari mwana itiguo maundu macio mothe to horo wigie besha na jugia atiriri ni undu ungikorwo uri uritu muno gutuika ati thirikari honestly otoguo mweshimwa muthuri uyu gwetwo mwathi uga ati ira surprise wo ndiramenya andu aria me Kenya no nginya ikare miaka igana 10 igikerwo andu aria meki no ni try make progress tutire hau na nikio rona ndeto no retwo NEMIS nona nyamu icio iraigwo igitwo NEMIS igigiretwo National Management Information System kuhakikisha ati nginya kana karia karaciarirwo Turkana tariu ri 80 tuge 80 ri yothe ri ndacia na milioni 1 thithi cirekire kigeranio ungirora milioni 1 tuge yothe ni level ri kuma form 1 nginya standard 1 ri icio those are 12 million children etiguo ni kumaanisha tungihakikisha ati ciana ici ciothe riria gaciarwo notification of birth ni ekiro system ini birth certificate ni ekiro system ini na muciretwo ID ni ciekiro system ini andu makua ri death certificate ni meherio system ini turikoragwo twina information current ati ni umuthi Kenya ri twina andu igana ithe tiguo na hau niho turathie no ri tukinyete hau ri na njuge thirikari ni ramenya uhoro uyu ni tweirwo maiyo ni uhoro wa ma ni tondu meciria maria twari namo ri na guku no Eastern waiguaga mundu ari na mutumia umwe ari andikithia atumia ana na ciana 4 wanyita ndeto yo wonage mwana waciarirwo na miaka 5 ri thutha wa miaka 10 sense no engiri ena ciana 4 no na ndeto yo riu ndeto yo ni turenda tumieherie na tuhota gwiciria ati iyo niyo gakurwe kidetermine mbeca iria tukona tuike census ino ucoke uwe formula ni akatia ni acenjia unaona na kuoguo ri kiria thirikari ireka ri ndeto ciraigwa ciretwo UHC retwo Universal Health Care unaona ndeto icio igwa ciretwo cia National Hospital Insurance Fund ndeto ici president yararagia horo wingi nyamu no reta huduma number maundu macio maroka kuhakikisha ati ona mbere ya tuthie census ri thirikari no ihote kuga ati tha ici ri onako ni turathie githaka kana turathie kuri andu kumoria mena namba cigani turatarajia gukorwo na namba cigana nona turi andu ngiri 20 no macenjie moke 21 kana 19 no matingithie ngiri 35 yes ni guona fatara gwika census ragalo we muno fata munene muno ndira kwira mwathi mundu ena mukingo ndangiuga ndekumeria ndawa tondu ena mukingo no nginya amerie ndawa twina thina Kenya tukuga tutiguthi census tondu mathina maria twana korwo namo no nginya turithie census tumenya atiriri aiko ni thina wa housing tondu census iko yuritie ciuria nyingi muno ti gutara mundu head count ti head count turathie please twire andu ma hatire head count irathio pase ni kurora housing ni nyumba ihana atia security yanyu ihana atia ugima wa mwiri wa nyumba yo iko ihana atia muthea ekuo niki kiamuragire no anyita maundu maya thirikari ina data but gukinya hindi thirikari iroka kuriwe kuigwa kuriwe nigetha mamenye atiriri akuire niki moya data yothe makame analyze makamenya atiriri Kenya ni ikurite o housing security niyo ina thina kuringana na uria gwathire census uguo ni gwithiaga koguo mena data ici cingi mekaga guku thutha no riu maroka kumiona on the ground direct na ni ndra support nigetha twauma haha every season ya bururi season yothe ria ndathomire thukuru season ni miaka cigana 10 tutathiete census yo ya miaka 10 season ya miaka 10 tugeka atia tugathie tute miaka 10 toria tuturite tutete nireke ngwire tondu ni turonire TV kiria Facebook ni andu merekaga 10 years ya maisha mao ni uronaga andu amwe ni gucenjia maundu mao macenjetie magathi wega pio koguo 10 years ya Kenya
ti 10 years yo mothe iria tware hindi yo kogo census ino tureka ndi tuguthi to develop it even better no thina tukoragwo naguo ni riri ha ni twaria mutumia murwaru agacoka agakua bill ni 38 million how ni ndrenda thirikari after census tugathie atia in terms of health system ya health andu maikare thi mauge riu tuguthio na nikio andu mathia census mundu agathi census geciria ati turathi gutarwo head count ehe agikone head count gutike na bata tondu head count ikoragwo ho mwana agiciarwo agicoka gukua ri iyo head count ikoragwo iho system ikoragwo direct koguo na thaa ici thirikari ni ramenya tu andu igana ti ati matioi mundu gwitwo Matiang'i Henry ri kuringana nawe ri okay uhoro wigie gutuika ni performer ri ni uhoro wa makana ni kana ni ni perception Matiang'i ni performer ake ngwire nguga Ngai ni gututeithia rimwe tugakinya ta bururi uyu tutige gwiciria ta Gikuyu tutige gwiciria ta Mujaruo tutige gwiciria ta Mujibana twicirie ta Mukenya wa mbere ni ndetikania na polo yaku gutire mundu utaronire Matiang'i acenjia githomo nginya gwaku mucii ati mwana githomo ogua kirikia ri we assured ati mundu ucio anyita marks 330 ni abatie gwitwo cukuru ire arabatie gwitwo nona thaa ici gutire mundu urahitukire university thaa ici utegwitwo uteguthi university ya public reke tuge atiriri undu ria twikaga ri na nie njuge ngima yuma mutuini atongoria turauga ati anga mundu ndekire ona ndekire ona ri ithu tuokire tukirwo na gugu kwanyu na kuria kungi vijana tugicagurana etiguo na maundu maria marandikwo haha sorry Henry nundu wa kurenga miario maundu maria aheka twakiheria maundu maria wona makiandikwo hau thiini wa TV yako ni maundu mamwe maria Matiang'i ahotete sorry ahotete gukorwa agika hindi amurirwo eta minister wa ukinyaniria kana ICT kuria ahotithirie thama kana digital migration he forced it down our throats andu mpende msipende ukora gihoro wa performance yake which is okay tari andu mauga leadership ri na juga na githungu rore gwitagura ri leadership mauga atiriri it is not taking people where they want to be but it is taking people where they ought to be haria mabatie gukorwo etiguo ita ciana cia Israeli ni ciarega guthie Kanani no ciakinya gikora ni kwega ona ithu ni twarega digital migration no riria twakinyire ri ithe ti kindu kiega umuthi ni no njitikania na social media na korwo social media i mathina mayo no umuthi tungithie githurano thaa ici tuge gutire gwika campaign gutire kwendia wanyita ndeto yo thank you ego create that emotional wave no niguo guthiaga to ego create that emotional wave tuge mundu ni athie objectively aikie kura Matiang'i gikorwo president ucio ni uhoro wama tondu ni tuwi ikatero iria irari thiini wa githomo undu gwitwo mburu examination mafuku irathi becha maundu macio mothe na mundu ri uragieka nu ni mwana inchi etiguo na nokio muthuri uyu gwitwo Uhuru aronire haha tari ni ronire horo rathire ndu city 2 ithe ndronire ndeto yo ithe ndarageririe tungiritheni na maundu maria makoretwo mari kuo uguo ri let give credit where it is due mugara muwe na haki yake ufanye nini umpe etiguo na kuoguo ri Matiang'i ni performete no ri uria twiciragia ni atiri thaa ici honestly ona ungithie gatagati ka kandara umoria atiriri from 2013 kinya thaa ici ma minister yothe tukoretwo namo no magwetere yothe umorie ni minister uri ku performete muno mangiuga atia Michuki na Matiang'i Michuki ndagithire ndeguo kuma 2013 kuma 20 sorry ni Matiang'i no mundu no argument etiguo tondu nature ya mundu ri ni tuwe kindu kiega giki ni kiega na giki ti kiega etiguo no gatagati ko horo ucio ri tukarehe ugikuyu mundu witu wanyita ndeto yo tukarehe mukarijini tukarehe wiciria ujaruo na uri ungi na region nona na Kenya ni itu na koguo ri kiria turabatara kuria ti mundu witu ni barabara njega githomo kiagirire thibitari ciagirire na koguo ri ni hakwa ri Matiang'i ni arutite wira wauga Mr Fixit angeingira thini wa siasa matithia haraya no andu aria othe twagweta before tugwete Matiang'i othe mari siasa-ini Michuki akeingira thini wa transport age fix transport riu tuthiaga
well ni yake haraganire thutha ucio no hindi ria ari minister ni afixire transport aingira thiini wa environment ona tutiguthii haraya tugukana haha thutha that's true grogo ni uria hana ajeti 1954 guteithie kuhandithia ngwaci Murang'a na akihadithia everybody hande ngwaci and it became a staple food no akiri mwana siasa. He's only one. By that time, Dari mwana siasa, radio angadi. No, the point is, point Dari gatiri ni progress ya gitu mwana siasa. No level ya makinya neyo. Riura ura igatiri oime from ni atuikire to get a chief minister hide ura weta wonya chai. Niwe chief minister in basic argument. Oime chief minister arugame president. Very hard. Hawezi make. Hawezi make. Todo regwerire very simple. Mundu wa Kenya tuticagura no tondu Kenya peke yake to niona America macagurie mundu ramahenia every single day na agacenjia rugano rwake na I'm telling you 2020 no agacagurwo ringi na ti undu wa thiri tondu riu kwina to clip turekirwo back to back akiugo agicenjio to clip back to back na no waritie taru nyamu yakuga ati the Mexican will pay for the wall dinaga clip kena akiuga maita 15 ni Mexico kuri ha ginya agakinya ko dia atiriri no kari haro thigoru andu magacokia no meru support ake maroiga atia ati naftari mari through the back door urari horo wa Trump kana songo no bodago kuiguithia atiriri siasa ri ni tofauti na performance matiangi nobody can question mundu gito bitange ndemo gutiri mundu unge mu question ndahuragirwo thimu. Exactly. That's the point. Henry. Riuri ni ndutite ira thirikari-ini. Na no ngwire makinya maria muthuri uyu akinyangite ri ni thogora munene arihite. Mundu gwitwo Matiang'i. Tondu mutongoria kindu kirio ngihe andu kinene muno ri ni kindu gitagwo courage. Courage. Wikire in the line. Nona? Utuike ati no ninu. Riu ri ni ndetikania ati andu acio ega ri kaingi ri matihota guthi kuhenania ucio ndu wa mbere. Nona? Ikurugama platform ine mabie kuga vijana vijana tondu icio nicio irehaga kura. No kungikorwo na ga system ga kuga atiriri andu mone marore mundu mone mundu uyu ri for the sake of the country mundu no atware bururi uyu kundu kuraihu tore gwikikirwo thiini wa Korea. Mwe uge inyu muge atiriri ni mukuhura siasa inyu ni muguikirio ndoro etiguo no niwe center haria we ndukahure you are our presidential candidate na we ndukahure siasa etiguo I agree mock around ona tariu muthiri ati na uru I can mention that tuge Uhuru akiuga ati for example kana Uhuru na Ruto na in a weird situation Uhuru na Ruto na Raila mauge Matiang'i ni gutwika president ri no atwike ena likely who umothe hypothetical cia kuma no but you need to think outside the box to mire no we need to niandike paper ni ati Uhuru Ruto na Raila manyitane mauge mekoda atiri umwe wao haura athiuruka akiugaga sasa mukisema ni sasa shida no we are drinking no gwiciria no wiciria njira ciothe tukweta teithie na mbere no magigo oguo ri ona mundu uyu atari politician ri no atuike president hena likelihood ati no atuike president supportetwo ni acio tatu for the sake of the country etiguo tondu mundu uyu ri wega no in politics ithu twamenyerie kuhenio unaona tariu no ngwire horo wa iharo tweragwo ciokire ikihingurwo unaona stadiums ikihingurwo muthi tukirwo mieri 3 Igo na nomination ya Jubilee diekitwo mieri 3 niciguko irikite itako kama good nona itakwanga kama what nona irio haria ciatigirwo in fact wonire matinga moka makenja magicoka magithie no Matiang'i ne kuga atiriri giki kiharo ri kirabatara kuma haha gikinye haha na githakirwo na akahakisha resort icio nicia katia Matiang'i ira aroigire atiriri farmers ne mekurihwo no ya mbere ira aroigire atia farmers ne mekurihwo maretekirie ne mekurihwo wona to ne maramenyire atiri this guy is a no nonsense exactly ne mekurihwo no Matiang'i ni arugame president wona no agirigirwo akaima na kura ngiri imwe no always make no ni uri ekire riu ri reke njurie kiuria ki ithuothe haha tiga Mr Hypothetical Henry haha ri turetekania
matiangi agirugama ekumanduka rucini ndacara tene gutire mundu ungimuthura tondu Kenyans twendete minyonyo gukira performance hakiri cia a Kenya ri ni is it first of all ni thina we thini wa Kenya kana is it a global political issue? Is a global political issue. Ndako is example ya the biggest country on earth. Ndako example. Azio tikonogio mano getio ni gwathwo ni mundu muiru. Hapana. Minyonyo. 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 Politics ehana mufira. No ngwire ati in Kenya tungirora wega Gor Mahia is not the best team. In fact, the best team in Kenya ni no ngwire ni Mathare United kana Sofapaka. No, they were Gor. I'm sorry. No need to apologize. No, ndenda ukwira uguo ni undu riri. Ndenda ukwira uguo ni undu riri. Ndenda ukwira uguo ni undu riri. Riria gwathio mufira ona uyu wa FC. Niguo ngwenda kumira DYFC on 1983. Uyu wa FC no akwira. Ndugatwire guoroiga. Group ire inegenaga biu. Na ekonania inegene na kimakia niwe cindaga. Thank you. Etagwo the 11th 12th man. The 12th man. Yes. No mukomo ti guthaka mufira. No angekone murai no intimidation. Intimidation. Riu election ehana uguo. Yukaga na emotion ta cia mufira. Aria manegenaga biu magathondeka ndarama irahuru ikarira wega. Jubilee tena no anyita kirobota kiu na tiararat tibim acio nio macinda ti kuhura ndoro niguo matiangi ego kana maratathi ambie kumwira Vision 2030 I want to win like this. He will not win. He will not win. Kiu tige thongo. Kiu tige thongo. Winning is not English. Winning is not. Point yaku ya muthia Henry tuthie guo turikitie. Ndaigua muthuri uyu aria ndaririkana ndethire kura getha gite gia senator na githungu kiu na ngicoka acha ona kura ndaheirwo no ngimenya atiriri siasa to kuheo kura he kuheo na kugitira invite kura ni 30%. Thengi muno mwirori wa Kameme ndi tondu wa gutwarana hamwe na ithuĩ nitwaria ndeto nyingĩ muno na Ngai nĩendete bũrũri ũyũ witũ ona maũndũ marero na magĩthiĩ na mbere rĩ nĩ tondũ Ngai hamwe na ithuĩ tondũ he hingo turaugaga atĩ gakwĩna thĩna ga president areka atĩa no rĩu nĩtuonete president ena grip na bũrũri ũyũ witũ na koguo nĩ ndacokia ngatho mũno ndĩkĩmere tũthiĩ tũmathe nĩ tondũ ũrongoru wa njamba rĩ ũmathaga na kĩ umathaga na ime wanyita ndeto yo kiu ni kirito kiu nigo ndaigua ria mbere ona ni kiu ndaigua ria mbere ona ni riu tukuria mutonyi ni tukuria mutonyi thank you irore ya Kameme ni thengio muno wiki ino ni turute wira no uria njugire haria uri rora muno thirikari ndigatuiye to ni ndina thina wa kuriha thirĩ ndire na mbia cia kuriha thirĩ na gwe country unge Google countries in the world without debt ya mbere ni Saudi Arabia. Thank you muno mwathi turikiria na rwana. Hii yangu 10 alafu yako 10 tutuike andu akiraniro sio maneno ya huyu. Thank you muno mwathi, thank you muno bona Henry, thank you muno dola ikipia. Thank you muno, asante sana.